kiugo gĩkĩ kĩratũhe ũtaũku, what is the word? Na kiugo gĩkĩ niĩ nĩ kĩngenagia mũno thĩinĩ wa ngoro-inĩ yakwa na kũmenya kiugo nĩkĩ. Ndio ndiamenyaga atĩ nĩntigĩrwo ũyũ wa ithaka-inĩ nĩ mũthamaki. Na ndio ndiamenyaga atĩ nĩntigĩrwo ũyũ wa ithaka-inĩ nĩ mũthamaki. Watu wote wavae maski hivi tumevalia hivi. Asum Takonyo, hi Victor, Rahabu Ng'ang'a, hapa Grogoni tunawasikiza. Joyce Maina, thank you. Boston, watu wa Boston bwana sifiwe. Watu wa Boston. Koiza Inabu, salimia guka ya Victor sana. Ni rafiki yangu sana. Ananijua wangu wagoadisho. Wagoi wadisho. Nemo moe. Gaigai wagoi wadisho. Wow. So thank you muno. Neidio tishaga na Zainabu. Doka hairo vidra gwita wagoi wadisho. Atĩ haria mukira. Ndĩronio kwanyu nĩ haria mukira. Koi Zainabu, thank you so much. Tageithia andũ aya coke mahe ũira wa ngoro yaku. Athani agoco. Kwa marĩtwa njĩtagwo Victor Mũngai, ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũhe ũgima wa mwĩrĩ na kũmenyerera. Tondũ kwĩ andũ aingĩ marwarĩte no niĩ ndirwarĩte. Amen. Mwana mũrathimwo nĩ mwana mũndũ uga amen. Na nĩ ũkũhoera andũ aya. Andũ aya twakĩrĩkia githĩ ndũkũmahoera. Rĩu rĩ ta tũthomere mũhari ũyũ. Ena Bible. So turugame oro uguo tukwamba kuina rwimbo rumwe. Twaina ri tuthome coka ru kuthome Bible. Sawa. Thoma Bible tukire rwimbo. Aimbe hiyo yake Victor no ikuruke kire uguo. Uine rwimbo rwaku. Ĩrĩa wanyonirie kuoya nĩndakenire ngamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ. Nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, itũgũturagia ndungata na igũrũ, itũgũturagia ndungata na Ngai. Ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ, akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndakĩria rĩtwa ngĩrwo nĩwe Mesia. Ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ, akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndakĩria rĩtwa ngĩrwo nĩwe Mesia. Rĩrĩa wanyonirie kuoya nĩndakenire ngamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ. Nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, itũgũturagia ndungata na igũrũ, itũgũturagia ndungata na Ngai. Amen. Tunapoendelea tunataka Victor sasa atusomee neno. Athoma kiugo ithuĩ tuigire tondũ niĩ hakwa sijawahi. Amen Jeru. Nimetaka kusoma hiyo message. Amen Jeru. Rathimagwo nĩ Ngai hĩndĩ ciothe. Thank you Felicia Karemi. Mimi sijui huyu mtoto anahubiri aje. Lakini huyu mtoto aliniambia yeye ni mwalimu wa Sunday school. Na mimi hata sijui kama atakanyanga kiti. Ama ni namna gani sijui. Na sijui anataka kusoma nini. Lakini nataka uinue Bible yako hivi. Ni uthomage yo ya Githungu. Ukathoma ya Githungu. Ngai, ndiure. Tareke rĩrĩ twambe tugeithio nĩ mamu wanyu. Na dadi ucoke ũtũhunjĩrie. So Mama Victor tafadhali tugeithie. Geithia andũ acio. Hi, Mwathani agocwo. Ni wewe mũhonoku kana nĩ kakara nĩ wega gũkĩtwĩra? Ndĩ mũhonoku. Nĩ nyendete Jesũ.
na ngakena nĩ tondũ wa ũhonokio ũrĩa ekĩrire thĩinĩ wakwa, Amen. na nĩ ngaigua nĩ ngũmũrũmĩrĩra na nĩ ngwĩhotha kũrĩ we nĩgetha anyonagie njĩra. Amen. Rĩu inyuĩ mũtarĩ na microphone nĩ mũkwanĩrĩra nĩgetha thauti ĩno tiguo microphone. Yeah. So okorwo ndĩ na microphone ũkanĩrĩra. So Baba Victor tugarũre nginya hau acira. Geithia eroreri. Mwathani agocwo. Amarĩtwa njĩtagwo Julius Ngugi wa Karanja. Itũ nĩ gũkũ itũra rĩa Nganga-inĩ. Na nĩ nyendete Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Ahonoketie ndĩmũtungate na ndĩmũthingate na mathe ũthiũ wake. Nĩguo ngona muoyo ũcio wa tene na tene. Nĩ gũkena ndĩrakena na ngaigua ndĩ na gĩkeno nĩ ũndũ wa ũguo tũcereirwo nĩ ageni aya na ngacokeria Ngai ngatho na ngauga Ngai atũre arathimĩte Njerũ Thĩga na atũre amwaramĩirie mĩhaka. Ngai wa muoyo mũrathime mũno na mwĩke wega. Amen, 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 amen. Nĩ gũkũ rĩ njũkĩte nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo kuoya njata, kuoya njata. Na kwoguo harĩa hothe ũratwĩrorera njikaraga ngĩmũngĩraga andũ ũngĩenda kũnibuata zaidi thĩinĩ wa my page, you like my page, you subscribe my YouTube Njerũ Thĩga, kũndũ kũu nĩkuo tuonekaga. Na kwoguo rĩ tũkĩrĩkĩrĩria ndikwenda kwamba kũmũhe namba yakwa ya thimũ nĩ ũndũ nĩ ngwenda kũheana ya Mama Victor na nĩ ngwenda kũheana ya family ĩno nĩ tondũ kwĩ mũndũ wĩ hau na nĩ anakorwo na mũrigo nĩ aigua atĩrĩ no ende kũrathima family ĩno. Nĩ kũrĩ arĩa manjĩrĩte ũgĩthiĩ nĩ tũgũkũnengere kamũgate ũthiĩ nako. Ngai amũrathime mũno na andũ arĩa ũngwenda gũtambũra mũno nĩ andũ arĩa makoragwo WhatsApp page yakwa ya Njerũ Thĩga, Team Njerũ Thĩga WhatsApp page ĩrĩa ĩtĩkĩrĩtio mũndũ ũrĩa ũngĩenda kũjoin no kũjoin. Na kwoguo ũmũthĩ nyambe ndĩmwĩre thank you so much nĩ tondũ wa gũka Pastor Bishop Manasseh Titũhũ. Na nĩ yakorwo yehera no ndona Bishop Manasseh, you are sending me a text, nĩ ũranjarĩria nĩ thank you mũno. Nĩ ũĩ atĩ we nĩwe wanjĩtire harĩa kando ũkĩnjĩra maũndũ maigana ũna ma ũini ndĩmenyerere. Na rĩu kwoguo ndĩkĩrĩ o gũkũ Mũrang'a Bishop nĩ tũkwaria tũgĩkiumĩra nĩ sawa sawa. Now tũrenda warie kiugo kĩa Ngai na ũtwĩre atĩrĩrĩ we hanene harĩ wendaga ũgatuĩka kĩ? Niĩ ndaneneha ngenda gũtuĩka surgeon, neurosurgeon. Atĩ neurosurgeon? Neurosurgeon. Oh, neurosurgeon. Yes. Bishop Manasseh tafadhali ĩyo nĩ mũgũtũteithia inyuĩ nĩ mwathiangĩte rĩu mwana ũratũgia mĩtwe rĩ nĩ mũrakĩona ũrĩa kĩigana. Neurosurgeon nĩ wa gwĩka atĩa? Nĩ wa gwĩka operation. Rĩu wendaga ũgatuĩka ũguo na kĩrathi rĩ nĩkĩ wendete mũno gũthoma? Science, English na mathematics. Mathematics. Na wakĩigua tayari kĩrĩa kĩagiyĩte andũ aingĩ mũno, kĩrĩa kĩagire mũndũ wĩtagwo Michael Paul, kĩrĩa kĩagire MC Blessing nĩkĩo kĩretwo nĩ mwana ũyũ. Rĩu kĩrĩa gĩtũmaga tũtũre kĩrĩa-inĩ. So na nĩkĩ kĩratũma Biblia rĩ na neurosurgeon rĩ rĩu cirokanĩra tondũ rĩu wĩna Biblia? Niĩ nyendete ũhoro wa Ngai na no nyendete gũgatuĩka mũndũ wa Ngai. So ũgakorwo wĩ ndagĩtarĩ pastor. Wapi makofi hapo? Wapi makofi huko? Nginya iwe mwere kũu. Yani we ũgathĩnjaga mũndũ ũkamba kũmũhoera ũkamwĩra nĩ ũkũhona. Woi Ngai niĩ rĩu ngwĩka atĩa? Woi niĩ ma no nyende korwo mũke haha muone mwana ũrĩa ũraria ũũ. Ngai woi Ngai arogathwo ma. Ngai nĩ arĩ njata ikoragwo ikunĩkĩtwo kũndũ. Ngai na rĩu rĩ nĩ ũgũthoma gĩthũngũ haha? Ndũgĩthome ũthome mũhari ũmwe. Bishop Manasseh Bishop Manasseh tafadhali. Aya nĩ arĩa ũtũraga ũcaririe Njerũ Thĩga. Haha hena mũndũ ũngĩ. Na ninashukuru sana my team Njerũ Thĩga arĩa manyitĩrĩire wĩra ũyũ mũno. May God bless you. Ninakutambua sana MC Eli Blessing. Ninakutambua sana Michael Paul. Deno
na wire mundu gwitwe Joyce Githui tukire handu haku umuthi. So thank you so much. Thoma kiugo riu. Tuguthoma thiini wa John chapter 1 verse 1 to 5. In the beginning there was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was in the beginning with God. All things were made through him, and without him was not anything made that was made. In him was life, and the life was the light of men. And the light shines in the darkness, and the darkness has not overcome it. Kai. Ati unasema Eunice Ngugi, God bless you. Unasema huyu ni Luke wa Bible akifanya kazi ya kuchinja mtu akamuombea. Huyu ni anasema Dr. Victor Naomi Wambui, thank you so much. So wote wanasema Dr. Victor, hata tutamchange jina haki Dr. Victor. Leo tumetembelea Dr. Reverend Victor. Josephine Kibani amesema Dr. Reverend Victor. Leo yule mtu anatupea neno ni Dr. Reverend Victor. So pahali popote ulipo wewe goja tusikie sasa hiyo maandiko maure. Leo ni ugutaura undu. Tandu gutaura ukumatigo uguo. Ni uri no ndu ngitutahunjia riu wire andu aya kaundu kegie kiugo kiu watho. Kiugo giki kira tuhe utoku, what is the word? Na kiugo giki niĩ nĩ kĩngenagia mũno thĩinĩ wa ngoro-inĩ yakwa na kũmenya kiugo nĩkĩ na gĩkandaũrĩra maũndũ maingĩ mũno. Amen. So rĩu kiugo nĩkĩ? Kiugo wa mbere kiugo nĩ light. Wa kerĩ kiugo nĩ life. Ya gatatũ kiugo nĩ gĩkĩo gĩtũheaga strength. Na wa kana kiugo riu no mubundithagia mau mothe. Ngai no agubundithirie guo othe. Ngai Bishop Ngai riu ciana cia Sunday school ri niwe uciraga uguo ni Ngai Bwana sifueni nyote. Anakuanga hivyo ama ni hapa tu anatutisha? So nyinyi amuoni kitu kubwa meza ni mwalimu. Ngai kuhonoka ri niki kuhonoka tondu andu mugaga mahonoke. Kuhonoka nĩ gwĩtĩkia Ngai Jesu nĩ mwathani na nĩ atuhonokirie. Kũu nĩkuo kuhonoka nĩ gwĩtĩkia ati uguo wambe wĩtĩkie ucoke umbure ati Jesu nĩ atuhonokirie. Nĩ muhonokia. Ngai mwathani na wathi to kũhĩtia ri ngaga gũthondeka. Uhirie gwĩka atĩa Ngai? Niĩ reke ngwĩre rĩu maya nĩ maũndũ marĩa eroriri mũraigua hĩndĩ ĩno mwana ũyũ online. No hĩndĩ ĩrĩa wĩ nake live nĩ ũmgege tondu nginya maũndũ marĩa tarĩu twakinya akwaria tarĩ mũndũ mũgima ona akĩmũkaribisha akamũmua kinya wega nginya ndĩtaka mũndũ kagima ũguo everything. So ithuĩ nĩ tũgegete nĩ Ngai tondu kĩo kĩa Ngai he andũ kiugĩte atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ agekĩra rwĩmbo thĩinĩ wa ngoro cia ngenge. Na reke ngwĩre andũ marega kũmũinĩra mahiga nĩ makamũinĩra. Ngai nĩ ekĩrĩte kĩũndũ thĩinĩ wa mwana wa rũkenge na turenda twĩtĩkie Ngai atĩ njata ĩno no nginya ĩkoragwo na yume. Aya rĩu rĩ tũtikwaria mũno. Niĩ rĩ nĩ kũrĩ na andũ metagwo tũkoragwo nao metagwo Team Jeruthiga. Ithuĩ ndũkĩmonete gũkũ thikũ cigana ũna. Aya maratuoya thenema gũkũ na magecokanĩrĩria na ni tukerana atĩrĩ na andũ angĩ tũkoragwo nao metagwo a ngwatanĩro ya hwaĩ-inĩ tũkoragwo nayo makoragwo nĩ WhatsApp nĩyo nĩ ndũ nĩ ndũ WhatsApp nĩ kũrĩa mũndũ ũkona ndũmĩrĩri. Ngai mwathani. So rĩu tũkoragwo na andũ makoragwo WhatsApp-inĩ na makĩndũma. Nĩ kũrĩ na mũndũ wĩtagwo Beth, Reverend Beth Canada, kũndũ gwĩtagwo Canada. Nĩ igua America anjĩra atĩrĩrĩ
uthi utwarire mwana ucio kiratu tamaka kuma Canada riu ni kuri na mutungatiri ungi ningi etagwo muhunjia Jane are ena Biblia toro tukurehe hathi urehe Biblia wo Pastor Jane ithu tutingihota kuneana Bible yaku uria tugwika tukuminengere mutungatiri uria wi guku nigetha neane ariwe koguo ri Bible ni we no Bible so riu no yage kuoneka wega tondu twina selfie no yage kuoneka wega but this is the Bible ino ni ya ciana mutungatiri ino ni ibuku ria mahoya ma mwana na ino ni Bible so munengere ni to na gitio kiu ineanitwo ni pastor na yumite all the way from America koguo ri mutungatiri ucio na gitio giothe akauga mwana uyu aheo Bible ari thomaga akiroragira akionaga mbica thiini yeah so from Pastor Jane ndio hiyo Biblia yako tunapeana asante sana munengere so thank you very much nera tuvingisa nona ndio aya Biblia wire Pastor Jane uga Pastor Jane Ngai akurathime Pastor Jane Ngai akurathime amen so ni twaneana Bible hau hamwe na kindu kingi ni turi na tuindo tugukite natuo ngwenda tucineane ni undu wa time wa cira ndiye kana hari na mundu wi haha ungienda kuga kaundu mutu riu ri tamba utwiri atiriri mwana uyu nu mwana uyu tatutaririe tondu ni ukoretwo na mwana uyu ni hetwo karugano kanini gakwigie mwana uyu nu wamonire agiciarwo areretwo guo what do you see in him ni kiuga wonete hariwe kana hihi warora ri onawe ukamaka tagweta kaundu Mwathani arogocwo ni ingenda kwaria uhoro wa mwana uyu witagwo Victor ko no njarie rugano rwake no njarie rugano runene muno tondu ona riria aciarirwo mamu wao ni ndi ndathire kumuona hindi waheo mwana na ahewa yuka akinjuria ari o thibitari mwana uyu tukumwita atia ngimwira tukumwita Victor ni kuri andu makararirie no ngiuga mchungaji makofi mazuri niwe wanimire mwana na ngimwira kira yutuma tumwite Victor tukwenda muturire wake ature agite na victory so riria ni ndirona uria Ngai arathia gikaga iguri muturire wake na ni ndireraga mamu wao muthenya ungi ritwa riu riake ni riambiriirie kuruta wira na ni turetikia riri kuruta wira na ni eguthie na mbere na muturire wake egutura ari na victory tondu ndendie mamu wao riria othe rikoragwo ukihoya ni tondu wa mwana uyu ukaragia victory muturire-ini wake niguo ture agite na breakthrough maundu-ini make mothe githomo-ini giake na ni tui ginya uhoro wake wa githomo ithuĩ nĩ tũkenaga nĩ tondũ wake no korwo nĩ ũhoro wa gwathĩka mũtingĩikara nake ũyũ ararĩ namba cigana arĩ namba 2 mũtingĩikara nake mũthenya ũmwe ũgaikara ũrakarĩte nĩ ũndũ wake tondũ ndanaikara nake ndanamũrera ona anathomera gwakwa tũgaikara nake nĩendete Ngai kana nĩ gwĩtua nĩendete Ngai mũno ria kuma ge kanini ona hĩndĩ ngĩinaga ciana cikaihũra mũciĩ itindĩte ikĩmwĩrorera akĩina kinya na ikinya oĩ nginya ikinya gũtirĩ ikinya ta ũyũ angĩtua gũkinyĩra haha ona maũndũ mothe gũtirĩ ũndũ atangĩkuonia koguo aya iheo ciake nĩ kĩ so thank you so much tũkwenda ũgere mwena ũyũ nĩgetha twĩna eroreri thank you so much he mĩtu ĩno ĩkũheanĩtwo nĩ tũkwenda andũ acio moke nĩ ũndũ wa kũrĩ andũ arĩa mokite muciĩ ũyũ nĩ tũkwaria makĩria iga indo icio haha nĩgetha haha oha wachira tiga kĩrĩa gĩgĩa gũthũka na itingĩthũka so thank you so much nĩ tũgũcineana makĩonaga indo ici so wauga kĩheo gĩake mũno nĩ kĩ nĩ talent na talented na kũina na kĩ kũina na ũhoro wa gũthoma nĩ mũndũ mũgĩ mũno cukuru aya koguo kĩu nĩ tuonaga nĩ kĩheo gĩake ũhoro wa kwenda Ngai naguo ũcio kuma mũnini atũraga kinya keyboard rĩu thaa ici arorete kũrĩkia kũmenya kũhũra aigana ũguo igana nĩ ahũraga keyboard rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgoka na keyboard na wone ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ wake nĩwanyita koguo rĩu wĩrute biũ tũgoka na keyboard mũndũ wa music sawa sawa so tũkwenda gũkũrehere ici nĩ indo iria twaugire rĩrĩa twokire gũkũ eroreri hĩndĩ ĩrĩa twokire mũciĩ ũyũ
hindi ria twokire mucii uyu wa ithe na nyina wa Victor ni kuri na maundu maria tuonire tungienda gwika mucii uyu ni tondu no twende mwana uyu ende Ngai makiria